Igongona rĩa gũtuga cukuru ũyũ wa sekondari wa Peter Kariuki na mbathi njerũ nĩrĩo rĩrehete hamwe mĩahũ ngũrani ya atongoria kaunti-inĩ ya Muranga. Rita rĩa mbere mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome makĩnyitanĩra thutha wa gũkorwo matekuonana rũheni kwa ihinda makĩria rĩrĩa mbara cia maĩ cirakĩrĩirie. Minista Wahome arĩ minista wa maĩ ũrĩa ũmũthĩ okĩte na kĩondo gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mheshimiwa Maua, you can choose a market of your choice. A market of your choice. Tugwakire. Kariukienda. Thoko karena ndoigi. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makiuga ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo na atongoria othe. Aziri nĩ ngwenda gũkuonia wendo ũcio ũtangĩhota kũhingũra ngoro wone. Gera igongona ũmenye ngoro-inĩ yakwa nĩ theru na wĩ handũ ota harĩa watũrĩte. Yengine ilikuwa ka difference kadogo tu. Hĩndĩ tũronete ta mũtaranyitana na Madam CS ndĩrarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ wa Maua nĩ mũrata wakwa mũno na Madam CS nake nĩ aratũteithia mũno, koguo ngwatanĩro ĩyo mwambĩrĩria iyo yonekana Muranga muguci othe etiguo maguci othe mareho imenere tuthi tunyitanite ta andũ a Muranga tuhote kugaya thirikari na twanyitana lakini tunyitane tu. Babu, ile kazi imefanya wanawake ambao ni leaders waheshimiwe sana, viongozi wa wanawake wataheshimiwa sana Muranga na hata kaunti zingine. Atongoria makiuga ũnyitanĩri wa atongoria noho mũingĩ ũngĩteithĩkĩra na tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ makĩũria atongoria arĩa angĩ gũkinya nginyo ta ici. Gũteithĩka na njĩra nene nĩ kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Maragwa, handũ hegwĩtwo Kandara na nĩ tondũ maendeleo ni maronekana. Mheshimiwa Maua, unajua mimi nakuunga mkono, kwa hivyo endelea na kazi, uhudumie watu wetu. Wĩra warutirwo andũ aitũ a Maragwa, andũ acio nĩ a Muranga tondũ Maragwa thĩinĩ wa Muranga na niĩ ta seneta wanyu no mũhaka ngakena wĩra ũkĩrutĩka wega. Ũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩmeranĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũrĩa mũndũ ehokeirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.